Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, aingĩ nĩ arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya kumagara gũthiĩ mĩena ngũrani gũkũngũĩra thigũkũ na andũ a nyũmba ciao. Arĩa mahũthagĩra barabara ya Thĩka mauma na ihinda iritũ gũtuĩkania mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa uma kuo, ũndũ ũrĩa ũtũmire aingĩ gũtwara morũrũ mao nenda-inĩ cia kĩrĩu. Traffic yuma nene mũno, tũkũremagwo nĩ gũkua, no thaa ici kũrĩ at least at least. Hena bridge ĩtana fix, ngwĩciria makĩ fix yarega gũ fit wega, rĩu yamba kũigwo kando, jam yoka yanyitana mũno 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 no. Mũhatĩkano ũcio wa ngari nĩguo ũtũmire rũhonge rwa KENHA kũrũgamia waki ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ ciũkĩte. No nathi makĩnegenaga, aikari a wĩteithie marakũngũĩra gwakĩrwo ndaraca ĩno ĩrĩa makoretwo metereire kwa ihinda, makiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria kũnyihia mĩtino ya barabara. Ũguo no tũcokie ngatho, bridge ĩno ĩkĩrĩtwo haha tondũ ti kĩndũ gĩa kwehera thaa ici, nĩ kĩndũ kĩa milele na milele, na nĩ twahonokia mĩoyo mĩingĩ mũno. Na mũtikahanyũkie mĩtoka, mũtika overtake hatarĩ gĩtũmi, na tũngĩthiĩ na mbere ũguo tũkorwo twĩna Christmas njega. Mahinda-inĩ ta maya, mũhatĩkano wa ngari ũkoragwo kuo icigo-inĩ nyingĩ. Maabitha a borithi makĩhũthĩra ndege ciao gũtuĩkania barabara-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kũndũ Akenya makwamĩte nĩ tondũ wa mũhatĩkano wa ngari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.